nyumba ya Ngai. Mwathani agocwo. Rekei tuhoe. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakũnenehia ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Gĩtũmi we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũmaga gũtuke na gũkie, na nĩwe ũtũtuire matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũnengera ũgoci wothe na gĩtĩo Ngai witũ, nĩ ũndũ ona wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩrĩa ĩtanĩtio nawe, ĩrĩa tũĩ nĩ ĩrĩ kĩrathimo kĩingĩ Ngai witũ. Twagĩgũthaitha ũtũkirĩre na ũtwehererie marĩa mothe Ngai mangĩgiria roho waku acere thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũmũthĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai witũ gũkana nĩgetha wĩke andũ aku wega Ngai witũ, na ithuĩ tũthikĩrĩrie kuma na kũrĩ we, twathĩkĩre roho waku na kĩo kĩrathimo gĩaku gĩtũikũrũkĩre maũndũ-inĩ mothe, kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro nĩwe. Nĩ twakwĩrekereria rĩu tondũ twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu, twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Nĩ tũkwambĩrĩria service itũ na rwĩmbo number 59 icio njerũ na 48 icio ngũrũ. 59 njerũ, 48 icio ngũrũ. Kwaya tũtongorie. Eu
gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyende mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩrĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri, ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kwĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩrĩria arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩcio cia ũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai oha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina benaiti ĩyo ĩ hau kĩanda, tũkũina rwĩmbo 149 na 118. 149 nĩ iria njerũ, 118 nĩ iria ngũrũ, na kwaya tũtongorie.
cia ready tuigue ithomo ria mbere. Kanitha Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma Thaburi-inĩ 133 karatathi namba 747 747. Akorwo nĩ muonete tũnyitanĩre. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikaranagia o maiguaine no ta maguta mathaka me mũtwe makinyũrũrũkania na nderu o nderu ya Haroni magakinyũrũrũka nginya ngoro-inĩ ya ngingo-inĩ ya kanjũ yake ningĩ ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Sayuni amu nĩkuo Jehova athanĩrĩire kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Waya.
Thengio kwaya nĩ ũndũ wa kũgatha Mwathani na mĩgambo mĩega ũguo. Ngai amũrathime. Rekei tweruka ithomo rĩa kerĩ. Kanitha Mwathani agocwo. Kanitha Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩana thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 3 kwambĩrĩria kamweri ga 14 nginya ka 25. Akolosai 3 kwambĩrĩria kamweri ga 14 nginya ga 25. Namba cia magũrũ-inĩ 1341 1341. Akolosai 3 kamweri ga 10 kwambĩrĩria kamweri ga 14 nginya ga 25. No tũthome. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo ohanagia maũndũ mothe hamwe nĩguo magĩrĩre kũna. Rekei thayũ wa Kristo ũtũteithũranage maũndũ-inĩ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwĩtĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ningĩ mũgĩage na ngatho. Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe, na mũtaranage inyuĩ ene, mũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga makĩria ona kana mũgĩka ũndũ ũrĩa ona ũrĩkũ rĩ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai ngatho, Ngai ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Inyuĩ atumia rĩ, athĩkagiai athuri anyu o ta ũrĩa kwagĩrĩire andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Mwathani. Na inyuĩ athuri rĩ, endagai atumia anyu, tigagai kũmakũma. Ona inyuĩ ciana iguagai aciari anyu maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ ũguo nĩguo ũkenagia Mwathani. Na inyuĩ maithe rĩ, tigagai kũrakaria ciana cianyu, mũtigatũme igĩe na kĩnyiria. Na inyuĩ ngombo rĩ, athĩkagai maũndũ-inĩ mothe nĩ aathani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho o ta gĩcukumithanio nĩo, no makĩria mathĩkagĩrei matarĩ na ũhinga ngoro, mũgĩtigagĩra Mwathani. 23. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe mũgwĩka-rĩ, wĩkagei na ngoro o ta ũrĩa arĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, na ti wa andũ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo, arĩ kĩo igai rĩanyu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. To appreciate Gĩthuku na Magua nĩũndũ nĩ mathoma mathomo wega. Rekei tũrũgame tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo mũirĩtu etagwo Mariamu,
wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, nĩrĩo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ tĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa mũthenya wa kũriũka, karatathi namba 51 hau gatagatĩ-inĩ. Ngai mwene hinya wothe, we watũheire mũrũguo wa mũmwe atuĩke igongona ritũ rĩa mehia, ona ningĩ nĩgetha atuonie gũthiĩ na mĩthiĩre ya kũrũmĩrĩra. Tũhe wega waku nĩgetha atĩ tũrĩkagĩre hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire make matangĩgereka, tũkĩmũgathaga na ngoro citũ, ona ningĩ nĩgetha ithuĩ ene tũgeragie kũrũmĩrĩra mĩthiĩre yake mĩrathime na mĩtheru mũno, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wenda andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mkuu aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kei tũhoe thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ tha, na ningĩ twĩkae marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ invite praise team yũke tũhe nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Ngai na rwĩmbo rwa mahoya, na mahoya macio tũcoke tũtirihĩrwo nĩ wa Kamau wa Thiong'o. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ngai wakwa, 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 Ngai wakwa,
Yeah.
Jesu gutire wako hananio nawe gutire wako hananio na Jesu gutire wako hananio nawe twa gutia baba twagutia ni twakwambararia twagwita Ngai kihoti wa mothe ritwa riaku nirinene niritheru nirikirite maritwa mari thino nikio ni twarithengerera rucini ruru rwa umothe ni kumenya riria riothe twana rigweta riana twikira maundu matha na mautugi wi wa Ngai no gutura wi wa ma tiganewe tutigiraina na nikio ni twenyihia muno rucini ruru rwa umothe mbere-ini ciaku tugiguthaitha uturekere mehia mairuka ciothe maria mangigirio tutegere matu maku Jehova maria mangigirio tuthikiririe ni undu tungigwa tutire na mehia ni kwihenia na uhoro wa ma ndungikorwo ri thiini witu turekere tutherie na nigetha twagirire mbere ya thio waku Jehova Ngai mwega uratwira na maandiko maku we no turekagira mehia mairuka ciothe wata gutuhonia ndwari citu ni wega Ngai ni undu ni utwendete Mwathani tuoka hariwe gugucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo kia umwe na rita riake kiria tutugira na kio rucini ruru rwa umuthi Jehova tutiroyo undu uyu wa uguo kumenya kuria angi turakomire mahinda mamwe Mwathani angi matinarahuka Jehova ithu watwarahura na undu wa tha ciaku ni wega Ngai kumenya uri na muvango mwega iguru ria miturire itu muvango tare wa uru Jehova ni wega Ngai Mwathani tukiririkana kuri angi arwaru mahinda-ini maya amwe me micii na angi me mathibitari awa muthingu twaguthaitha matamburukirie guoko gwaku kwa uhonio ni undu we niwe uri na uhonio wao thengio Jehova ni kumenya na ithuĩ aturehe giikaro giki ti kwagirira twagiriire ona ithuĩ turi arwaru ngoro Jehova turenda kuhonio niwe twathengera giti giki giaku kia unene kumenya uri haha hamwe na ithuĩ Ngai na nigetha tukiuma giikaro giki tume turi ahonu tuhonetio niwe meciria ngoro gwata mĩĩrĩ itu Mwathani ni wega ni undu ni uratwikira maundu matha na mautugi Jehova ni uhoro mwega atia otogwo turaririkana na thimu ya mweri uyu andu a nyumba imwe guikara maiguaine Jehova twarehe mĩciĩ itu na kuriwe twarehe mĩciĩ itu na kuriwe Jehova kumenya utowe gukira uria twihowe Mwathani twetia urumwe uria umanaga na kuriwe twetia wega waku thiini wa cikaro citu gatagati ka athuri na atumia gatagati ga ciana uturathimite nacio Jehova twetia urumwe thiini wa ritwa riaku kumenyereria mĩciĩ ĩno ĩkũgĩa na thayũ Ngai kanitha ni ukwagirira kumenyereria mĩciĩ ĩno ĩkũgĩa na thayũ bũrũri ni ukwagirira thengio Ngai ni undu ni ureka undu mweru thiini wa mĩciĩ itu
na nĩ watũririkania na maandĩko maku thĩinĩ wa Isaya 43 atĩ tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku Jehova nĩ ũroka gũtwĩkĩra ũndũ mwerũ na nĩ ithuĩ tũkwĩyonera thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno itũ. Thengio nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ matha na maũtugi kũrĩa angĩ maracaya nĩ ũndũ wa kwaga mĩciĩ. Ngai makinyĩrie wega waku. Angĩ maracaya matirĩ na ciana. Jehova we nĩwe ũrathimaga nda citũ. Makinyĩrie wega waku no mahe ciana kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani. Jehova tũrarehe bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku. Kũmenya nĩ bũrũri wĩyendeire Ngai, nĩ bũrũri watũrehire kuona gĩtũmi gĩaku. Tũkaũneana moko-inĩ maku tũkawĩtĩria wega waku. Rũirigo rwa Roho Mũtheru nĩguo twaria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ataki ciothe cia mũcukani rwaga kĩene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Jehova tũkarehe thirikari ĩrĩa ũtũhete na kũrĩwe mahinda-inĩ maya. Kĩririkana mũtongoria witũ na nĩwe mũthamaki witũ William Ruto, tũkamũneana na kũrĩwe nĩ kũmenya nĩ ũkũmũtongoria kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa othe me rungu rwake nĩ moko-inĩ maku Jehova, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra ta ũrĩa arĩ wendi waku Jehova. Ngai mwega twanyiha harĩwe nĩ ũndũ wa kanitha waku ũrĩa wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Mahinda maya tũraririkana ica rĩtarĩ kũraihu tũrakũngũyagĩra gũkua na kũriũka kwa mũrũguo Jesu Kristo. Ona rĩu ũndũ ũyũ ũrĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ na nĩgetha twagĩrĩre kũna Mwathani. Oya kanitha waku ũthiĩ na mbere na kũũhitha ũhithe harĩa thũ itangĩũkinyĩra Mwathani. Jehova tũkarehe kanitha wa Anglikana na kũrĩwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũkoya ũtongoria waguo wothe Ngai kuma Bishop Jehova Resapiti Jehova, aruere othe marĩ rungu rwake mabishofu Mwathani, atungatĩri othe nĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũramaneana nĩgetha magĩtũrĩithie Ngai, tũtuĩke andũ mekũrĩithĩka ta ũrĩa arĩ wendi waku Ngai. Jehova mahe hinya mwerũ rĩu na nĩgetha marute wĩra ũrĩa ũmetĩire. Tũrarehe ndungata yaku na nĩwe Reverend Grace Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ ũratũtongoria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Wega waku mũkinyĩrie Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũmũhithe ũhitho-inĩ waku harĩa thũ ĩtangĩmũkinyĩra. Ngai mwega mabataro na merirĩria marĩa arĩ namo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku marokinyanĩrio nĩwe Ngai. Tũkĩmenya arĩ na wĩra wĩ mbere na nĩguo ũyũ wa harambĩ Jehova ĩno ya mweri wa mũgwanja. Maũndũ mothe tũkamaneana na kũrĩwe marĩa aratanya Ngai. Oro hamwe na ithuĩ ũtũhe kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania nĩ tondũ wĩ Ngai. Gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ awa mũthingu. Twerekereria na kũrĩwe nĩ kũmenya thahabu na betha nĩ ciaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũtuga nacio. Awa mũthingu tũtekũriganĩrwo nĩ ciana citũ Ngai. Angĩ morĩire maũndũ-inĩ na yũndũ Ngai, wega waku makinyĩrie marute kuo nĩ tondũ wĩ Ngai. Amwe aitũ nĩ tũronire maciaro ma kũreform Ngai kuma njohi atĩ gũkagĩa na kĩhiko Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Nĩ twametia ũthamaki-inĩ waku. Aya ti akũra Jehova, aya nĩ ũthamaki wa igũrũ hamwe na ithuĩ Mwathani. Rĩu nĩ tũrarehe rĩngĩ ũtongoria wothe wa kanitha na kũrĩwe athuri a kanitha, leaders Jehova, evangelist nĩ moko-inĩ maku othe tũramacommit. Tũkametĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha Jehova. Na wa mũthingu tũtekũriganĩrwo mũthenya ũyũ wa mweri mũgwanja kũrĩ Sunday no ya mweri wa 4. Ngai mwega tũgĩtongorio nĩ ndungata yaku wani Jehova na mũtũhei wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Wega waku makinyĩrie Jehova na tondũ ũmetire na gĩtũmi gĩaku Ngai, na nĩgetha kĩrĩa watwĩtĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mwega, ngoro citũ twacineana na kũrĩwe, tume tũiyũrĩrĩirio nĩwe, tume tũrathimĩtwo nĩwe, nĩ tondũ wĩna kĩrĩa gĩothe tũrabatara wa mũthingu. Nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ mothe twĩkĩte ona marĩa tũgũthiĩ na mbere gwĩka, nĩ kũmenya wĩ haha hamwe na ithuĩ Jehova.
nĩ maingĩ Ngai witũ tũngĩkũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na nĩ tondũ ũratwĩra ũmamenyaga ona tũtakũmenyithĩtie. Jehova tũhingĩrie na ti gũgwatha twagwatha Ngai, ĩndĩ wendi waku wĩkĩke igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũndũ twakũhoya tũkĩmenyaga nĩ watũigua, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twakũhoya, twagwĩtĩkia ona twagũcokeria ngatho. Amen. Kiongozi ni nani? Haleluya, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Tumuinue nani? Niye. Haleluya, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa. Thank you, praise team, reke ituma appreciate. Thank you, nĩ wĩra mwega mũraruta thĩinĩ wa kĩgongona. Ngai athiĩ na mbere na kũmuongerera. Ihinda rĩrĩ nĩ go invite secretary witũ nĩgetha tũhe notices. Mwathani agocwo. Nĩ twamũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha area dean witũ na PCC. Nĩ twamũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩ Sunday ya kerĩ kuma kwa kũriũka kwa Jesu Kristo. Twĩna ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ, kana hihi mũndũ ukoretwo atakoretwo na ithuĩ gwa kahinda na twĩnake ũmũthĩ. Nĩ twĩna mũgeni tũroneka ta tũtarĩ nake. Mũigue mũiganĩire na nĩ tũkũnyita kinya arĩa maratũthikĩrĩria online, onao no tũkũmanyita ũgeni. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũ support kũrĩa mũthiĩte na mbere na gũtũnyita mbaru igũrũ rĩa mũcatha, na nĩ tũkenetio mũno nĩ maruta manyu. Nĩ mũrutĩte indo cianyu na kwĩrutĩra kũnene mũno. Gĩthomo kĩa English service Sunday ĩrĩa ĩrathirire nĩ maheanire 5,000 na 220, nayo Gĩkũyũ gĩkĩheana 11,020, hamwe cigoka 16,620 ma 620, oro hamwe na mĩhothi ya paybill. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩoerwo ihiga nĩ Rosemary Wawerũ. Nĩ tũkũ appreciate ona arĩa maheanaga indo ciao online, onao nĩ tũramacokeria ngatho. Maigue nĩ tũkenetio mũno nĩ gũtũhe indo ciao. Nĩ tũramũria mũthiĩ na mbere na kũhoya hamwe na kwĩrutĩra, kũhoya na kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa harambĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ ya mweri 7 wa 7 mwaka ũyũ, na nĩyo harambĩ ĩrĩa nene tũgakorwo nayo nĩ tondũ wa project ĩrĩa itũ ya mũcatha. Nĩ tũramũria o ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwĩhoya nĩ tondũ wa harambĩ ĩyo thĩinĩ wa matũũra-inĩ, mũthiĩ na mbere na kũhoya na kwĩharĩrĩria na kũheana indo cianyu na njĩra njega. Target itũ nĩ ya milioni 50, koguo nĩ tũkũmũhoya mũkerutĩra, mũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra na kũruta gĩcunjĩ kĩanyu ona matũũra-inĩ. Mũthiĩ na mbere na kũrutaga
kindu kinini na nigetha hindi iyo ingigakinya tugakorwo tuunganitie mbeca iria igutuhotithia kwambiriria mwaka ucio wa mucatha. Twiritwo na tukahoywo na ihoya inene muno twitikire tuoe project iyo tari project itu, na ni tondu wa uhoro ucio ingituika ya gukinyanira ni turikoragwo na maundu ma kanitha matuhuthiire. Tariu hindi ria turari na uhoro wa kuhaka kanitha rangi, korwo turi na project teyo iraturehera mbeca tutingitinda tugika harambe. Koguo ni turamuria na gitio na mahoya maingi muno mwitikire tutuike ni tukanyita baru, ni tukanyita harambe ona njira nene, na nigetha tukagia na kindu kiriturehagirira mbeca kanitha uyu witu. Kanitha senior citizen fellowship ni magacemania guku muthenya wa Thursday kwambiriria thaa 4. Senior citizen githomo kiao kia Thursday ni gigakorwo guku Thursday thaa 4. Revival weekend ni kambiriria muthenya wa Friday kuri mweri 12 icoke irikirire muthenya wa Sunday, na niguo mweri 14, na niguo magakorwo na climax yao. Mugeni witu wa gitio agakorwo evangelist wa Shira. Revival weekend iyo ikambiriria mweri 12 Friday icoke irikirire mweri 14, na niguo magakorwo na climax yao. Twinakianirira kuma Mothers Union Department. Mothers Union ni maraturia tuthie na mbere kuma support ni undu wa mucie wa uria wa Mother Mercy Home na njira ya kumagurira kandi. Koguo ni nguria aria mena uhoro ucio mathie na mbere na kwendia kandi icio, na nigetha mutu support ithu atumia, na nigetha mucie ucio utuike wa kurugama wega na ciana iria ciekuo. O hau Mothers Union Wednesday fellowship, gwataniro yao ya Wednesday ni gakorwo kwa Lilian Waithira Njenga kana nyina wa Wairimu wa Njenga uria ari wa Jerusalem, o Wednesday kuma thaa 9. Gwataniro ya atumia ya Wednesday ni gakorwo kwa Lilian Waithira wa Njenga Wednesday kuma thaa 9. Atumia othe ni tukurio tukanyitanira nao. Kwiyandikithia kwa atumia Mothers Union ni kurathie na mbere, na irathi ciao ni ciambiriirie Wednesday mweri 3 kiumia kiu kirathirire, na ni turamuria uria wothe ungienda gukorwo akiamukirwo kiama-ini kiu kia Mothers Union mwaka uyu wa 2024 akorwo ndeyandikithitie ni tukumuria eyandikithie through the chair lady. Na ni tucokete tukerwo kwiyandikithia kwa membership no kurathie na mbere kwa Mothers Union, na wagirirwo kuriha $750 angikorwo ndurihite ni tondu wa kwiyandikithia thiini wa gikundi kiu kia Mothers Union urihe mbeca icio. Na fellowship ya atumia othe ni marorio magacemania atumia othe a Mothers Union ni marorio magacemania muthenya wa Sunday, na umuthi ni marorio matigie na thutha nigetha macemanie thutha wa githomo. Galili, itura ria Galili ni rirorio matigwo na thutha, na nigetha mehariririe tondu nio magakorwo magitutongoria mweri 28 nikio kiumia kia mwisho kia mweri uyu,
nĩ marorio macemanie na nĩgetha mahote kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na o matũũra mothe nĩ marorio matithie thutha wa kanitha wa gĩthomo nĩgetha twĩharĩrĩrie ũhoro wa harambĩ mbere itũ hamwe na fellowships iria cigũkorwo kuo kiumia gĩkĩ kĩroka. Itũũra rĩa Galili nĩ magakorwo na fellowship kwa Damaris Kane mũthenya wa Tuesday kuma thaa 10. Itũũra rĩa Bethlehem magakorwo na fellowship kwa Margaret wa Njirũ njĩra-inĩ kuma thaa 10. Nao Macedonia nĩ magakorwo na fellowship yao kwa Stephen Karongo o kuma thaa 10. Nazareth nao magacemania mũthenya wa Tuesday thaa 10 kwa Amos Ihiga kana Wagonyo. Munyite wega ngwatanĩro icio cia matũũra. Galili nĩ Tuesday kwa Damaris Kane, Bethlehem kwa Margaret wa Njirũ, Macedonia kwa Stephen Karongo, Nazareth kwa Amos Ihiga kana Wagonyo. East African Revival magũcemania ũmũthĩ kuma thaa 8 kũrĩa St James Cathedral Kiambu. East African Revival ũmũthĩ St James Kiambu kuma thaa 8. Ndĩna kandi ya harambĩ. Family ya James Mashua Mwaura nĩ maratũria tũnyitanĩre nao harĩ ũhoro wa harambĩ nĩ tondũ wa Grace Duta Mashua kana Wanyagũthiĩ ũrĩa wĩna medical bill kana mbeca cia thibitarĩ na ikinyĩte 650 thutha wa gũthĩnjwo spinal cord kũrĩa thibitarĩ wa Coptic Hospital. Harambĩ ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũmũthĩ kuma thaa 8 kwao Kĩhara hakuhĩ na Kĩhara cukuru. Tũramũria mwĩtĩkĩre mũnyitanĩre na family ĩyo na nĩgetha mahote kũngania mbeca icio 60,000 ya 650 nĩ tondũ wa ũcio Grace Duta Mashua. Family ya Francis Goge Mararo kana Haji nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Gladys Jerry Goge ũrĩa arĩ mũtumia wake kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa mweri 5. Nĩ maratũria na gĩtĩo tũmatwarĩre gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Mahĩndĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Nayo family ya mũtigairĩ John Kamotho Kuria mena kĩeha magĩtũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Esther Wanjikũ Kamotho na nĩ maratũria na gĩtĩo tũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia thaa 9 kwao mũciĩ Mũkũi kwa mbarĩ ya Kuria. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Thogoto Hospital mũthenya wa Jumatano nĩyo Wednesday mweri 10 thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko macoke marũmĩrĩre kwao mũciĩ Mũkũi kwa mbarĩ ya Kuria. Na gĩthomo kĩa mathiko gĩkambĩrĩria thaa 5 kũu kwao mũciĩ kwa mbarĩ ya Kuria. Family ya mũtigairĩ Kĩnyanjui wa Gatune onao mena kĩeha magĩtũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao James Peter Ndirango. Nĩ maratũria onao tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kuma thaa 9 kwao mũciĩ Mũkũi kũrigania na kanitha wa ACK St Matthew. Mwĩrĩ maratwĩra wĩ Kĩhara Level 4 Hospital Mortuary na ũkarutwo mũthenya wa Jumaine nĩguo Tuesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko macoke marũmĩrĩre kwao mũciĩ mũgũnda-inĩ wake Mũkũi Kĩrangarĩ. Na gĩthomo kĩa mathiko gĩkambĩrĩria thaa 5. Kwĩna rĩanĩrĩra rĩngĩ rĩa gĩkuũ. Family ya mũtigairĩ Ruth Gacambi Karongo
nĩ maratũhoya tũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ kuma thaa 9 nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ maitũ wao Ruth Gacabi Karongo. Nyũmba na arata nĩ maracemania Karura gĩcagi hakuhĩ na gwa Shivo, na igongona rĩa mathiko maratwĩra rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Sub Chief, na thutha mathiko nĩ mũgũnda-inĩ wake Karura Rwenu mũthenya wa Jumaine nĩguo Tuesday mweri 9 kwanjĩrĩria thaa 5. Hena rĩanĩrĩra rĩngĩ, family ya Hudson Bogwa Kamau kana Walongu nĩ maratũria na gĩtĩo tũmatwarĩre mahoya kwao mũciĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Sarah Wanjiru Bogwa ũrĩa ũrahurũkĩire bũrũri-inĩ wa kũrĩa Dubai. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao kũharĩrĩria mathiko kwao mũciĩ Kĩhara, kũng'ethanĩra na cukuru wa Kĩhara Bright Star hakuhĩ na ACK St. Stephen's Church Kĩhara. Mũthenya wa mathiko maratwĩra nĩ tũkũmenyithio hau thutha-inĩ, na nĩ maratũria na gĩtĩo mũno na kwĩnyihia kũnene tũnyitanĩre nao maũndũ-inĩ macio ma kũharĩrĩria mathiko macio. Tũkũhoya Ngai akirĩrĩrie ngoro ciacio matigĩtwo na mahe hinya. Njĩtagwo Jane Wairimũ wa Gĩkonyo, makĩria ya ũguo nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngai wa moyo wa mũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na service. Appreciate Jane wa Gĩkonyo nĩ manĩrĩra maingĩ na thomo ũndũ tũkũigua. Wanjimi nĩwe twĩraga tũkinye ikinya, rĩu Wanjimi nĩwe gũkinya ikinya nĩgetha ũke, nĩgetha woe ihiga, na Wanjimi agĩũka arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho ingĩ o ciothe makorwo makĩharĩrĩria. Kinya ikinya, kinya ikinya, kinya ũkĩorathimwo Rosemary. Kinya ikinya we, kinya ikinya ũkĩorathimwo. Kinya rĩngĩ, kinya ikinya, kinya ikinya we, kinya ikinya nĩ ũkũrathimwo. Kinya ikinya, kinya ikinya, kinya ikinya nĩ ũkũrathimwo. Wewe mũtingĩnjĩra ndathimwo, kau nĩ ndigaga na ngĩrathimwo. Kinya ikinya, kinya ikinya, Kinya ikinya nĩ ũkũrathimwo. kanitha mwathani agocwo. Njĩtagwo Rosemary wa Werũ na nĩ ngenaga nĩ gwĩtanio na kandeo, no makĩria ngakena nĩ gwĩtanio na Jesũ Kristo ũrĩa ũranguĩrĩire mũtharaba-inĩ na aratuĩka wa kũndekera mehia makwa mothe na aratuĩka wa kũmahumbĩra. Ndetwo njũke njoe ihiga. Ndika nĩ ũrĩ wakorwo ũgĩthomithia mwana private schools kana secondary schools. Ũthiĩte ũguo ũgacemania na kĩbandi gĩa thukuru icio igoka igakũhĩtũka, nĩ ũiguaga wĩ part ĩmwe ya bathi-inĩ ĩyo, no kona guoko gwaku ho tondũ nĩ wa contribute kĩndũ. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa nyũmba ĩno ĩgwakwo ya mũcatha, rĩrĩa ĩgwakwo, rĩrĩa ĩgũthiĩ yakwo na ĩrĩke, mũndũ nĩ agathiĩ ahĩtũkĩra hau, ũgakinya hau ũkarũgama, ũkerorera ũgemu wa nyũmba ĩyo, ũkamĩrora, ũkehe mĩthiũrũrũko 3 ya mahiga, ũkaiga ĩno nĩ niĩ ndakire. Wĩna ũcamba mũingĩ mũno. Much more njiarwa citũ no cikarũgamaga hau cikĩhĩtũka cikoiga atĩ nyũmba ĩno yakirwo nĩ acũcũ na guka. Aiaiaiaia, agocwo Mwathani. Mũthikĩre mahiga macio tũgĩakĩra Mwathani nyũmba, na nĩ ndakĩmwanjĩrĩria na niĩ ndĩgĩcheza tanie. Ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire, nĩ ngũĩ wĩ wakwa, ona mbere ya ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo, no ndoĩ wĩ wakwa, atĩ nĩ ngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa, ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩ ngũĩ wĩ wakwa, atĩ nĩ ngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa.
nundu wi wakwa kiunangaga ingo ciothe na njaragania irima nundu wi wakwa ati ningũĩ na nĩtwa wi wakwa nĩnienda gwĩtine wi wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩngũĩ wi wakwa ati niĩ nĩngũĩ na nĩtwa wi wakwa nĩnienda gwĩtine wi wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩngũĩ wi wakwa neanĩte mabũrũri matuĩke makwanangĩka nũndũ wi wakwa mbũtũ yothe ya Misiri ngĩmĩanangĩra iria-inĩ nũndũ wi wakwa atĩ nĩngũĩ na rĩtwa wi wakwa nĩngwenda gwĩtine wi wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩngũĩ wi wakwa atĩ niĩ nĩngũĩ na rĩtwa wi wakwa nĩnyenda gwĩtine wi wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera niĩ nĩngũĩ wi wakwa atĩ ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩngũĩ wi wakwa. Asanteni sana, Ngai arokĩrĩria kũmũmenya na makĩria mathĩna marĩa o mũndũ wothe aragerera. Amen. Thengiũ Rosemary, ũrathimwo makĩria. Ngai agwĩke wega nĩ kũruta wĩra wake. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũ-invite arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ngatho ingĩ o ciothe metĩkĩre gũka na kwaya ĩkorwo ĩgĩtũhe rwĩmbo. Tĩkĩrai gũka. Rekei tũkĩnyitanĩre mahoya. Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, nawe watũmbire na mũhianĩre waku Ngai, twathĩkagĩre kiugo gĩaku na tũgĩage ngwatanĩro nawe. Twĩ mbere yaku Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nyũmba-inĩ ĩno yaku. Gũkũ tũkire gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ gũtũiga muoyo na ũgatũmenya na ũgatũgitĩra Ngai ithe witũ. Tũkĩmenyaga thũ citũ na thũ itũ ĩrĩa nene ĩtendaga tũikare na thayũ. Hamwe na macio Ngai ithe witũ nĩ twĩrĩte twathĩkagĩre kiugo gĩaku, amu gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona. Ndungata ici ciaku Ngai ithe witũ aya ũrathimĩte, na makona Ngai nĩ megũka nyũmba yaku gũkwĩra nĩ wega. Nĩ ta ũrĩa twathĩte na kiugo gĩaku Ngai, watũrathima kĩrĩa watũrathima nakĩo, gĩcunjĩ gĩa 10 tũkarehaga nyũmba-inĩ yaku. Ithe witũ ũgacoka ũgatwĩra Jehova, tũkũgerie ũtũhingũre ndirica ciaku cia igũrũ. Aya magĩkũgeria Ngai ithe witũ mahingũre nĩgetha kiugo gĩaku kĩhinge. Na ũcoke ũmakũmĩre ciana ngiria cingĩananga wĩra wao, ũrĩmi wao kana wĩra ũrĩa marutaga Mwathani, thũ cia wĩra-inĩ wao. Ithe witũ ũmakũmĩre nĩ tondũ wa hinya waku. Gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia Ngai makĩenda gũtwarithia na mbere na mabataro mao ma mũthenya, ũkĩrathime Ngai na gĩkinyanĩre nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Kĩmarathime Mũrungu ũtũũraga muoyo. Arĩa toguo moka gũkũgeria nĩ tondũ wa ũndũ matũrĩte mahoete, ũrokinyanĩra me thĩinĩ waku.
nacio ngumo nogo cigũcokerere. Twahoana macio twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũ Jesu Kristo mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai na atwarane hamwe na inyuĩ. Nĩ ũndũ wa ciothe mwaheana icunjĩ cianyu kwa mwathani nĩ kũhũra maita tigũte, koguo Ngai amwĩke wega amuongerere ingĩ nyingĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũ-invite kanisa madukani nĩ tondũ tũratũraga tũmahoyaga moke nyũmba ya Ngai, na rĩu nĩ mokaga, koguo rekei tũmakenerere ona makĩgoca Ngai. Ĩtĩkĩrai mũke kanisa madukani ĩkĩrĩkia, atumia twĩharĩrie nĩ tondũ maranjĩra nĩwe wĩho, koguo atumia twĩharĩrie madukani ĩkĩrĩkia na ithuĩ tũkĩgathe mwathani. Ihiga rĩtangĩenya eka Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩakwa, me ihiga eka thuri mwehithe rungu rwa ihiga atumia twehithe ihiga Jesũ witũ nĩwe ihiga
maiga erethenire ume maiga eramarethĩtwo maiga tũgai maĩtanĩ nĩ Jehova thamaka ithuĩ tũtimbũraga kũhotwo ĩniĩ tũtimbũraga gũthira ithuĩ tiatũra ĩniĩ arĩa rwaru rĩu nĩ maiga arĩa thĩni rĩu nĩ maiga arĩa marethĩtwo maiga meĩnyitanwo nĩ Jehova rathamaka. Tumia mwatũrĩra mwathani waigũ mũrĩthiaga na mũtinage mũrĩmbũkaga na mathagu tande mũrĩthiaga nogĩa atumia mwatũrĩra mwathani atumia othe ĩthiaga na mũtinage mũrĩmbũkaga na mathagu tandari mũrĩthiaga nothe ithuothe twatũrĩra mwathani waigũ tũrĩthiaga na tũtinage tũrĩmbũkaga na mathagu tandari tũrĩthiaga na tũtinage athuri mwatũrĩra mwathani waigũ mũrĩthiaga na mũtinage mũrĩmbũkaga na mathagu tandari mũrĩthiaga na mũtinage. Ngai ndũkahithia ũthiũ waku engombo ĩno gĩgũkaĩra ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai ndirĩra gĩthiĩ ũkenete ndirĩra gĩthiĩ ũkenete ndirĩra gĩthiĩ ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthiĩ ũkenete nĩhana batairio nĩwe mũno ũndũ ũrĩa batairio nĩ mũndũ we wamũthina gĩthithi Ngai wamũheire mwana Samweli ndirĩra gĩthiĩ ũkenete ndirĩra gĩthiĩ ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthiĩ watirĩra Sara gĩthithi gatindĩrire ũkũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwarahũrĩra mĩtheko ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete baba ndora na ritho rĩa tha na wanyona njigwe wega waria ciugo cia Ngai ngoniĩ Ngai ĩcoke thũke ciũko cia tha ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũguo nĩguo Ngai ndahoya ndũkarora mahĩtia makwa na ndũkandĩhie ũru wakwa Ngai ĩtũra ũndireire gĩthiĩ ĩniĩ ndirĩra gĩthiĩ ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthiĩ ũkenete na niĩ ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai
thengia atumia athuri rekei tu appreciate atumia thengio ni undu wa kugoca mwathani ni twakinye ihinda ringi nigetha tuigue kiugo kia Ngai tukuina rwimbo namba 42 iria njeru na 34 iria nguru nigetha tu welcome muheani wa kiugo miarahuko ya umuthi tikirai turugame na kwaya mututongorie 42:34 mwaki waku turere tuikurukire igio giaku mwaki waku turere tuikute kuona kuigoro tuikurukirie Roho Mutheru twikire inya ngoro-inĩ citũ mwaki waku turere ta ũrĩa Elija wamũcokeirie mwaki waku turere tũthikĩrĩrie Mwathani watha mwaki waku turere Eya masimo ngoro-inĩ citũ ũtũmerere na riri waku ũtũkwendaga mwenene na ithuĩ mwaki waku turere ũkwenda mwaki rĩu tũgũthaitha mwaki waku ihoya ritu Mwathani mwaki waku wa Roho mwega wakanage thiini witu Jehova na toguo noguo tukwenda thiini wa ngoro citu mwaki waku wakanage tuheanagio ndeto ciaku iria ciagiriire to nocio Ngai ithe witu ingituteithia miturire-ini itu reke ciakanage hindi ciothe tohoguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu tugeikare ithi Nego kimugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani muriega Mwathani Jesu agocwo tondu gutikiri na ageni ritwa no Stanley King'oi ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia na ni ihoya riakwa gukiriria thiini wake akiriwe Mwathani mwega uria hotithagia maundu mothe mekike tutituraga ni tondu wa gwika wega no ni tha ciake itukinyagia tukiri na thayu na family yakwa na ndio ni ati angeka no muthenya umwe mithenya nyina wa ciana ciakwa no arigiuka nigetha ndige ukimwiraga hingo ciothe no ndimwendete na tutigiukaga nake no wajora mune muiro nako ndamumenyire he muthenya arokite haha wikinde no ndamumenyire ni uria muonire ona gatari ungi woke na riri ungi toti uria onete thiko ingi itari nyingi riu koguo no ndirigiuka nigetha gitige kuonekana mundu uyu aturokaga haha no ngeithi na tikwiyugithia ni andu maga
tondu tutiganire thinacara itigitie ndagika 5 nigetha ngihote guka guku ni mwe tuthomaga aria tuthomaga kirathi thaa 1 koguo ni ngikigeragia muno tugagiuka na kairitu karia gakwa kanini gakire na guku nja tondu wagithomire Sunday school na ciangi mwanake nituokite nake Sunday ndanakihota guka maranjagia igerio mweri 5 uyo gatano nake maitu ng'endo ndakimugirire gatano kuria mugoiri akinjira umuthi ndigugutwara mukui reke nyambe ndware maitu reke ndware mami ndakimenya he kindu arenda kuoya kwi mami wao mwira gicokete guka mwena uyu ungi tukihana uguo tukiri na thayo wa mwathani na gagitumenya na gagitugitira muno itutegwikara muno ni mwene mubisofu witu ni aheirwo kiheo gya gutuhe o mweri na muoroto wa mwaka mugima uria wi thiini wa Efeso 3 muhari wa 17 Januari nene mukuririkana tuokire hindi o kwa kihunjo kiari tuga bara ni nene ikihunjo hindi o tondu bara ni nene na mano nene madagitari matakiri marago mokana no marauga no ne bado tukiri bara ine o ni nene tugiuka mweri wa keri tugithie na muoroto uria twakiri naguo na mweri-ini ucio wa gatatu riu mweri-ini uyu wa kana na niguo ngukiana ta introduction arauga na githungu settled in the family unity riu koguo hiako ni tugukirumirira tukiagio ni kwaria uhoro wa uiguano kana urumwe wa micii itu na hii uria bishop wake akiguririo maundu macio agwiriirio tondu hingo ciothe urumwe ungikiaga na nokio tugukiona nginya bururi-ini toguo ndagweta horo wa ndagitari hakoneka ta hatai na uiguano thiini wa aria makiri ministry-ini iyo uhoro ucio waga kuiguanwo ugagikorwo kiri munene muno na nikio tuthomire mathomo maya tuthomire thiini wa Thaburi ya 133 na kodi kurikana kamuhari kau kega ka mbere ni gaturikanagia atia ni uhoro mwega atia ona wigikeno atia andu aria menyumba emwe guikara maiguaine no ta maguta mathaka iti masongi ndiyo masongi mahana atia no ta maguta mathaka mai muto-ini wa Haruni makinyororoka ngingo-ini nginya kanjo-ini yake uhoro wa kuiguana ithomo ria keri onako ni ndirahirie kuringana na haria twirito tuthome kuma 18 nginya 25 na 18 ikugaga atiriri inyuĩ atumia ri athikagirai athuri anyu o ta uria kwagiriire andu aria maikaraga thiini wa mwathani ni atumia hau makiambiriirio na ni nyandike haria mutukathomaga muno nikio twaigirwo hau muhari wa 18 tukiambiriirio atumia athikagirai ki athuri anyu na rogena iki no kurorwo kuoneke imandiko maya Paulo andikaga mawira uriko akiandikira Kolosai ni atumia a Kolosai matathikagira atumia one na atumia ni athiki uguo ndina uira noga ingiingiha muno aria matathikaga ni 2 kana 1% kenyanjirie 2 nigetha njoke 2% tawona riria mero tumire ha tuini atumia tondu wa nyina wani ni oratongoria ona ramona matikoiganira ha makirugama mekuria na mauga anona mena nyimbo titikuiga reke tuinire guku na maina atumia ni athiki muno uhoro ucio kirikuo na athikagirai athuri anyu Rosi wajimire kende mwita wajimi hindi rioka haha ri umuthi niguo ndamenya muthuri wake etagwo Waweru na ndanamwita muthuri uga ni mangenaga ni gwitanio na kandeyo ndari arona no kanda nginya umuthi uyu na ni wega muno na korwo awe kuo kwa igwe etitwo kanda dio ni ati angeigwa no wangemenya ni mandi ndagikora to ngirio kanda na ni wega muno tondu tukigwa uhoro wa gwathika na gutikire mundu toe gwathika
uria o mundu agio ni gwathika na nikio ndauga aria matathikaga no ngagicunje kia 2 kana 1 heigana atumia aria matathikagira athuri yao no ni namba nini muno ona aria matio matagiathikaga ni kugeria ukoneka haha hatiri undu haroka na Ngai witu agituteithia muno uhoro ucio wa gwathika athungu maugaga charity begins at home na wagikuyu makiuga wega wa umaga na mucii nigetha ona ria tuoka nyumba-ini ya Ngai wega ucio karumanirira na ithui na nikio tukwirwo ni uhoro mwega atia ona wigikeno atia andu a nyumba imwe guikaraga maiguaine ona tau tukinyitha thiini wa nyumba ni tutanacoka micii ona au twi guku ri nigetha tuiguane twi guku ona akorwo rimwe ni tukaga tondu ino ni nyumba ya Ngai na gutire mundu ungigiria mundu ungi mundu uri ungi oke no kuona kona ng'ani ona twi nyumba imwe tutiguaine no Ngai arotuteithia mwe tugakorwo tuiguaine riria tuoka nyumba ino itanitio na ritwa ria Ngai no ni nyumba tukaga tondu kanyumba ya Ngai kanitha niyo thibitari ya ehia tugoka tugakihera mehia maitu no tukwirwo inyua atumia athikagai ni tondu wa athuri anyu na uria ibuku ria Ngai ritwirite tukarumagirira guo tondu ni gwathwo twathitwo twathike uhoro uyu wa gwathikaga micii-ini itu tondu rimwe ni ukionekaga rimwe gutarakioneka watho na ndauga ni 2 harĩ 100 kana 1 andu aria atumia kuria twanaigua na ti guku Karura kana guku Mukui aria matathikagira athuri yao he hindi kurakinyite ukaigua na manama he muthuri wa konyorwo na konyorwo wega biu ni muthuri wake ni mutumia wake no horo ucio wagithie ni uthire muno wakiuga ati atumia ni athuri ni marahurwo ni atumia ao tomwe uria ndatara nigetha percentage ira igire ucio ni akonyoraga muthuri wake na ona indi aramukonyora no urauga mbu andu makiingira riu gwakimenyekire haria muthuri kona-ini haria gukonyoragirwo ekunjite hau akonyoretwo agaikara hamwe no uria aramukonyora no urauga mbu uhoro ucio weko kiri muritu muno percentage igire he 100 aria mangikihura athuri ao uhoro ucio naguo tukiri mwega atumia athikagirai athuri anyu ni gukorwo athikagirai athuri anyu o ta uria kwagiriire andu aria maikaraga thiini wa Mwathani nigetha tuikaraga twi thiini wa Mwathani ri no uhoro ucio wa gwathikaga wa aria tukirathimitwo ni tondu maundu macio makiri okuo maundu ma guikara acio matathikaga na ona aria makoneka ta matagiathikaga ri ni magiikaraga makoneka enema ucio ni ageretie ni kurema gwakiremire no na tukiri nao uhoro ucio wa gwathika no ukiri uguo mutigakione tondu mwari-ini ucio wa 19 ni tugu urakiaria uhoro wa athuri no ngugiuka riu percentage iyo itakihotaga gugiathikira athuri anyu nigetha rimwe gwakioneka gukiagiriire na maundu mamwe makionekaga rimwe ria twagiikara muno twagiikarania mucii gwitu maundu mamwe ni moneka atari ma kawaida ugakioneka nima ni ndagiukire guku na ngigitikira kuhika tondu complain imwe iri ya percentage igiri irakinya ni atiriri muthuri umwe ni erega gukorwo ena ruo runene muno tondu rimwe agiuka athuri ni monaga rimwe maitho no maitho mameragwo ti mairanga ugakiona kiria kaundu kari kanini muno o kuingira nyumba akauga atiriri na rurenda ruru rwa bubu ni rukwenda rweherio na nduri waigua rurenda rwa bubu to ria ukwaja uingirite kanyumba katuingiraga twigaiki kwa twoka gukanitha-ini gati meni ni mwena uyu ladies ni mwena uyu kandi uguo ndina kihara giki ukaigua kibubwi rurenda rwa bubu rwa kuhutia mutu mundu igua atatemwo kaundu kau tu mutumia akirwo hihi muthuri agigiuka kiumia gigithia rurenda rutaruheka atia rurakirwo haria riu hari hakirehire thina muno riu hindi ya mutumia nake ndikani ukinoga akinogete ni mawira ma mucii amwirio nawe wina moko guti mundu tangieheria riu hau ri muthuri agikunyagite akimenya hau no ndungi gugikioneka ningi kaundu kangi na jeno ndirathera ini tondu riri muno muthuri no agiuke na agendi akiona jeno ndirathera ni mahuti mara maragiitika ma muti
ukioneka ninge okigo kira gigicokerwo wona mundu guti mundu tangikondu gutake mundu tari na moko ndike magikinyanetie hau gwigaki tondu ikoneka tari bara ikoragwo yetereirwo itangarirwo tigagia mutingo haha ukinywo riu horo ucio gigithoka muno na riu horo na gwagithire riu magicokeria ndinwa-ini te karwimbo kau ti kwenda gwakwa kugia namba 2 na ugicoka ukigia oka tondu twire tu bobo ino ndireka atia nitweherio rurenda ru wa bobo jeno ni ragia giko muno gutire mundu tari na moko gutire mundu tangigatika namba ya 2% na namba 1% iria igugituma andu makoneka matiragiathika na kaundu gagagithioro uguo gagagithie na uhoro ucio ukiagugiathika maundu-ini maria makiagirire ni wega tondu na kuria kuoneka ta gutanagiathikwo ti undu munene ati ungigikuo na mbathi ni kaundu kanini gakanjio guo na kiori ungigagikuria watho ucio ugakiagugiathikirwo na mundu akiuga enema ndirathikirwo kundu guku na aria mwirega wa Ibrahimu tondu rimwe undu ni manyitaga mandiko wega muno magakiaria kuga ndirikanaga rimwe twathakiirwo drama ya mutumia wa Ahasuerusu wetagwo Vasiti uyu riu ni anjia gutuika githemba kiu na gwagithii uguo uhoro ucio wa gwathika ni ukwenda ugiathikage o ndumwe namba nene ria ngionete hakuhi 98% ngwaria oro wa atumia eri nyonete matiganite mutumia wa mbere uria nyonete mutumia wendete muthuri wake na gutirio menetwo tondu gutire hinde mutumia angigiuka atige andu ao atakinyendete agiuka gwakwa mutumia umwe hinde imwe na ngimenya ni wa muhiriga uriku ni kuri ngimenya kwi muhiriga utenda gutha atumia wa mathakirwo athuri wa mathakirwo na gutiri ugithuire tondu ni akimwendire mutumia ucio akigwa muthuri wake makinegenania na mundu haria mundu urenda gukirira muthuri wake ni mukuhi uguo ena fiti ciake oirie nacio no muhiukirira mutumia ucio aiguire muthuri wake akenda kwatakwo ni mundu mwaturo niguo aregirie ucio wanegenagia muthuri wake akiuga nie ndiendaga mundu uranegenia ithe wa miri wakwa no ucio muthuri ucio kana mundu ucio wacogothaga muthuri wa mutumia ucio ni kaguru ka muteithirie na ni mutumia mukuhe utari muraihu akigitira muthuri wake na no wega iyo no njira imwe ya gugiathikira muthuri wake urecia kone ni ngeiguire atia ona ko nyina vita to mundu angigitikira ngithakirwo ri ona muthuri ucio akiguire ni ambatira akimenya haiya koguo mutumia wakwa toguka kurugira tokunjirira ciana togutowira uria utaga ona nginya nie kungitira no wangitire na gukienja gukionanio ndeto no horo cio gikihunja ati ukigatha kana ithe wa miri ni ukakura na mutumia ucio wake mumuonaga igana uguo muraramo uria mararamo ni mutumia ucio akigitira muthuri wake ni muraramo munene muno ungetigirwo ucio mutumia ucio ni mutumia angikonie kuhota kugitira mutumia wa muthuri wake ri kumwathikira akimwathikagira atia no horo ucio ugeneka na toni ndikimaroraga na ni andu mena miaka miingi muno makirio na thayu ona ni mainaga nyimbo makaumira hata uko meguku no ni mangihoyaga rwimbo makaina me hamwe na ciana ciao na hau iguru mutuguthoma mandiko ni mukuga tukainaga nyimbo cia kiroho na cia kuguna maroho cia kuinira Ngai tukire hamwe riu horo ucio gakioneka tondu kwina uiguano kundu kou mutumia ni athekaga na hau hangi ngugiuka mutumia ucio ngiri ona kono kuhutia horo ucio ni uria twarera ciana citu tondu mandiko marauga no heguka horo wa ciana mwanake umwe akianjia kuoneka ta maigananire na ithe ona uria rerwo ni ithe ndekuigua na me mucii kwao twikio arenda gwitua ni ageire hinya na ndangikiaririo ni mundu ungi o riu uri oi niwe ukuga uria gukuga na muthenya umwe magikinegenania na ithe wega hwaini ageuka ithe mwanake agigiuka agihuthirite indo iria cihuthagirwo cia guthukia meciria tondu cio ngwiciria akihuthagira na riria atuire gukari ayuka kuriria ithe maitho baba metha-ini ukugaga atia hindi ukwaragia uguo na ciugo nditu muno na niare na bunjo mwanake uyu ndiwe ni kiundu gikinyaga mundu akagira ithe gitio mwanake ucio akiaria ciugo itari njega mutumia eriko na ni riko riria rianja agigiuka akiona we eno bara ni kurwo
na tondu ndikwenda goku gwakwa kana guthe muthuri wakwa mutumia agiukanaga rithuka ria mwihotoraga ogu haha njohero agikigathagatha akirugama gatagate ka mwanake ucio akinainaga ni urume uria ekugutha ithe ithe uria wa muciarire niwe ekugutha riu ena hinya muno niwe Mike Tyson uri hindi atwarikana hindi ya Mike Tyson kana uria othe makiruaga ngundi akihura ithe na mutumia akirugama akira mwanake wake hako ndaugire ndakahutio ni mundu ndi muoyo na hako ni ukimuhutia unyambiririe atumia mehinya na anake no makiheaga aciari a mamu wao gitio mwanake agikunja mutingoe na akiuma na toni aguithitie cai akira muthuri tiga kumaka cai no gukurugira onge ndina iria ringi muthuri ucio gwiciria akigua atia mwanake reke akigwatire kirumi akigeciria ati no iganane na ithe ati marwe nake ohoro wa atumia taciere ndioneire na maithoni mekuhota kurugama na kugitira athuri yao kaukire wathiki munene ungikioneka atia uria mundu athikagira muthuri wake na kugitira mucio wake ona kurera ciana ikagimana ri ikiheaga aciari yao gitio ri tondu atumia no prayer party nene muno ya kwiraga ciana ciao tiga tocio anywa githukia tombo ageci ati no ahure ithe akimenyaga uheage thoguo gitio kinene muno tondu niwe muciari waku iyo party yo mugagithio oguo ndigugitithia tondu no ndihutia hindi ngiri mwari wa 19 ri ukuga na inyua athuri endagai atumia anyu na tigagai kumakuma reke hau jarie kahora ni wana tariu ni ugo jaragia na hinya ngia ndira microphone dono nginya jarie na hinya riu takinjira ngumite ithe wa bita ikumana uri hana atia ohoro wa gukumana endagai atumia anyu na reke ndeike reke twendagia atumia itu athuri tondu mwena ucio niguo ngiri gutiri utendete kwendwo wendo isama kwiuki gutiri utendete kwendo no athuri tukaringiririo muno twende atumia aitu toguo ndaheana ngerekano cia atumia acio eri kugitira muthuri wake kuma kwe mwanake wake no kugitira muthuri wake akienda gukirwo ni mundu ungi wa urahitukana ku ati nigetha hure muthuri wake korwo ndamwendete ndangirugama hau ona korwo mutumia ndendete muthuri wake ona ko cigo cire mwenderaria ngaigua korwo ni ningegwireke kiguthwo gigitikie no tondu ni uria nake akimuonirie ndeto tondu ndari thayo gutire thayo wonekaga no riri atumia ni mendwa uria kwagiriire tondu ni matwendire na magitikira guka micii itu ri reke tumende uria kwagiriire turi athuri aria twi guku na aria murathikiriria online reke atumia tumende na tumende wega tondu rimwe tumendaga uria gutagiriire ati na wira uria mangiruta gutire na hindi tukamera ni wega ona tutingenda kumagweta ni riu toguo gwetaga nyina abita ta ndegwa ndui ona mumugecia ni mutungu muno no riri reke atumia tumendage uria kwagiriire tondu angikorwo biu na maundu maria mangi mutumia akoe kinya akauma kwao etanagio nani reke huthire wa Jimmy kande wigutwaro ni ndagwitanio nake muno nigetha riri igete niguo tumtureta metanagio na ithuiri tukamenda ni gwitikira gukorwo twi hamwe na ithui makarugamirira micii itu ria tutari kuo tondu ringi tugiukaga ithaa riegera no tugakora maundu no mega maundu ni mamenyereirwo rekei athuri twende atumia aitu uria kwagiriire tondu uguo niguo no horo wa kwaga kumakuma nigetha uhoro tondu ikumana no rikiririega ritiriega muno tondu uria muini mwainite ni kaba kienyo kia ngima mucii wina thayu gukira indo nyingi mucii utari na thayu tugake atumia itu thayu na horo cio wa kumenda na gwitikagira uria meka ona kono kuri kaundu kamwe kanini ri gutire mundu kinyaga igana kwa igana tuli tukakimenyaga haha ni haria tangihota no riri tari muthoni wakwa mutumia wakwa yaga adirikanagia
na njigwa muthoni wakwa akiuga uguo hakiri ne kuonganira watangania wangania wana kuu gwitu riu ucio no wateithagia andu ne kuonganira makonganagira mageka atia makahota guthie tondu guti mundu kikihota maundu mothe riu aria mateo kihota ri tugakimatwarithagia wega na wendo ni tondu guo niguo ibuku ria Ngai riragitwatha muthenya wa muthi nigetha mesie itu ikare wega nigetha wega uria nyugire umaga na muciiri ugakioneka ni wega turi athuri tukiumagara tugagitiga kwina thayu tugithie kuria guothe tuguthie tugagithie kwina thayu na muciitu tugatiga kwina thayu no tungigitiga na tukumanire ri uhoro ucio ndurigikorwo wega ona ndomo no manakiona rimwe tukiri ario ithe witu tukihunjia haria turakihunjia no munyina wa ciana ciakwa agagikorwo akiuga uyu tondu uramuona haha ona tondu uraumagira haha akahuragirwo ruhi akiragwo kinya ikinya uria nyonetie uyu nowe no Ngai uwi na ni ono muritu muno tukiaga kwenda atumia itu uria kwagiriire rekei towe ibuku ria Ngai twikirire kio gia kwenda atumia aitu toria wathani wa Ngai wikite no horo wa ngumano rekei wehere theinie witu tondu migambo ni twakiheirwo ya gukumana tondu riri ni ukuiguana ona rimwe ruo ukirikuo wakimenyaga ati muthuri ucio niwe Simba Marara na guti urakirega niwe Simba Marara ni ithuĩ Simba Marara a nyumba citu no tutigage kumia ari angi tondu matagiciarirwo tondu maciarirwo na iguru ria maundu mothe magatwenda magoka gutungataga micii itu kundu gutari kindu gukigia yeni gutakiri kindu tutangikia hotire togo ndidarangenania vita na ngendo maitu na Wanjiru muthoni wakwa ndiari kindu ingikea kwenda mutumia wakwa niki na haria hangigiuka tondu na rimwe na haria guthukite no ria maandiko tuthomaga Saitani ni okaga taruheni oka kundu kuma na thayu ukarigwo ururu wothe wauma naku maundu maya mothe mauma naku niki giatuma tondu Saitani ayukaga ta mutego ona Petro ningi agatwira asangaga ta muruthi uracaria kindu gia gutambura rimwe ni ekwenda gutambura wendo witu agatambura nginya ciana citu togucio urokirira ahure ithe nucio no mucukani wa gwata ruheni nigetha anine thayu witu mwathani arotuteithia muno nigetha mundu arugame haria he hake na nigetha mecie ikare wega ona rimwe no tukwirwo muhari ucio ungi ukugaga atiriri ona inywe maithere endagai ciana cianyu na mutigage kumogita kana kumarehera nigetha matikagie na kinyiria ini mwana angigia kinyiria atia mwana ni ekugia kinyiria na aciari yake angikorwo ona maundu magithie wega tondu rimwe ciana no makiohegire na makamenyaga baba ndaratwarithia mami wega maitu ndaratwarithia baba wega ciana ikagia na kinyiria hako ni muiritu akauga nie ndikahika angikorwo mundu ahikaga onagio uguo baba nyonaga akitwarithia maitu nie ndikahika ona mwanake akauga na ndikuhikania angikorwo nama ngahikania ndwarithagio toria nyonaga maitu agitwarithia baba maitu agitwarithia baba nie ndikahikania kinyiria gikanjia kwaga gia muturire kana na mundu akagira mundu uri ungibata mwathani arotuteithia muno ithuĩ mundu arugame hake o mundu amenye nima nie ndi hakwa uria wakwenda na endane wagwathika agiathike na mamecie itu ikare wega tondu rimwe mecie ni hutatanĩirwo tondu mundu ni arigirwo haria agirirwo ni kurugama uria kwagiriire nima ningi provider gai ni ndakire gia kuria na gia kunywa no ngumano eno ri indo ici ni igukirika ona ndakiria ri igagituika mai kwaga gutuika uguo thiini witu andu a Ngai nigetha urumwe wa micii itu ikare wega na urumwe wa micii itu ikara wega ona nyumba ya Ngai igaikara wega ona urumwe woneka wa micii itu ona bururi ugaikara wega tondu mawira ni mekurutika wega thiini wa maundu-ini maria mangi nacio ciana ri cigakimenyererwo na cigaikara wega nigetha haria muhari no tukugaga atiri tugaikaraga na horo wa kwaraniria na nyimbo cia kiroho na nyimbo cia kugoca gutire ndi kungikigoceka twi mucii angikorwo tutiraheana thayu no wega muno tondu rimwe ona riria nyimbo cigukiinwo andu magakiona maundu maria mekuo
Ukaigua maundu nyimbo iria cirakiinwo thiini wa nyumba tondu ringi no ciandema no theri uri ungi agakiigirira rwimbo o rwimbo rwa gutema uri ungi tondu ni kwagire thayu kagutangikiinwo nyimbo iria andu mangikiinaga me hamwe cia kugoca Ngai citakire ciandemano o haria ni tondu kuigua mundu ndaturaga thino ucio riu ni mutumia igirira rwimbo haria ndoimireire no haria riu kaigua mundu ratemwo uyu ni uhinga ahingeirie akinjira atura nyendete ati ni akike na akirega hikire ng'ania na kero gya gakigira rwimbo rwake o mundu akigira rwimbo iria cigukiranwo iria igukiranwo o mundu tondu ni kwagire thayu rekei Mwathani atuteithie mĩciĩ itũ ikare wega toria gukiagiriire na o toguo ngukiugaga acio ciana nacio Ngai twagiathikira aciari aitu aria hindi tukiri hamwe nao to ni kwagiriire na kuu gwitu kendia gutirangi kimwira gwitu no wega ona maundu mathia hamwe andu amwe mundu mwe akiona tomona mbeca nyingi muthenya umwe makihura baba wao ni akiugaga uria othe kwenda riria akigera hari andu atutahitukaga no ona kuhana uguo gutiakiagiriire riu thina uria ukirikuo last year ngeinuka ndagera na hau kirigiti ngakirwo tuma mathiko mang'ania ngabwa kayakuire kaja tiga uguo ona ucio ngi no gukua rakua oria mahurire ithe wao no gukua maragika atia marakua aria matigarite no aria anake eri akuru matahutirie baba wao no ayangi o thutha wa mieri iri ucio akagwa tondu ni kuri gitio gia aciari na kirathimo gia aciari haria rethaniria Ngai riugite te athoguo na nyoko niguo matuko maku maingihe magutwa bũrũri wetwo ni Jehova Ngai waku no ugutura nigetha thie ndike tondu muthe ndikiri na ndeto nyingi ri muthuri umwe nerega kuruta guira ni mũrũ ithe witu toguo toiguo muthi East Africa Revival ithomagira kathindũrũ kiumia kia mbere uguo ni undu njui nitucamanagia hau akiruta guira akiuga uria muthenya umwe mwanake wake akimwira umuthi baba ngukuhura uguo witikie tiga uguo wetiwaga ati ni wathamakaga guku umuthi na tikorwa tukorwa ni ngukuhura muthuri ucio agithikiriria ringi ndiraigua ngwiraga tiga uguo tindaga ukiuga guku umuthi ni ngukuhura muthuri ucio agithekerera murio akenete muno akimwa tiga uguo ratheka ndiakwa ni ngukuhura ko tarigwa ndirakwira muthuri akimwira murio nona miaka iyo winayo hindi ndakinyire miaka iyo ndinayo ri nie ni ndahurire guka wanyu wega baba uria ndetaga baba ngikimuhura togu ri we ora wi mwega ora ni ukuhura ngimuhutia wega mbara na riu nie ni gikeno kia ndirakena ri ni uria ukunjehereria thina uguo ndamuhurire ri ukihure nigetha thiri ukieherere nigetha kirumi kinjeherere akimuria atia ni muri mwana uria ruruka rwa mung'ung'utu mwanake ucio tondu baba aramwa nduhurange tondu ni ndigagwo nukariha thiri uyu nie ni ndahurie baba witu na akihure nigetha nayo akihurwo ni muruguo tarorai maundu uria mathiaga ati undu uria weka uwetere nawe ni ugeka atia ni ugoka athuri twenda atumia ituri na ithu ni tukwendeka na ni tukugia riri na mahoya maria tuhoyaga mĩciĩ itũ ikare ri ni meguthii uguo atumia twathikira athuri aitu ri na ithuĩ no tugathikirwo na ciana citũ ni cigathikirwo na ciana citũ ni ikendwo kuria ikahika kana kuria ikahikania na igatura ciathikagirwo na iretu mahikari magakiendagwo ni athuri yao na ciana ciao ikamathikagira nigetha itikana kinye handu imere mami ni ngukuhura mababa ni ngukuhura ni tondu wakwaga kurumirira uria kwagiriire rekei turugame haria he haitu nigetha bũrũri witũ kionanie na thĩ ya Ngai ri na kanitha wa Ngai waikare wega ri uhoro ucio ugagithie wega na mundu o mundu amenye haria he hake mutumia ucio twi nake nyina afita kwina andu aingi mamwendaga no akiona kimundu giki kiiru kina mutuhano giki nikio ngwenda ona ucio waku otaguo ona muthuri ucio ri hori atumia aingi mamwendaga no riri agikiuga we niwe ekwenda rekei twathikage
no mundu arugame hake nake Ngai agitume kirathimo giake. Ni horo mwega atia andu me nyumba emwe maikarage maiguanite ona maikarage na gikeno nigetha nake Ngai akarathima thaburi yake ikirikari ikuwa no ta irera ria harimoni na kuria Ngai atumaga kirathimo giake kundu kwina wendani kundu kwina wathiki ki Ngai ni atumaga kirathimo. Rugamai tuhoe. Ngai ithe witu wewe iguru wambire thi no kiona gutiagiriire wamba indo ciothe nyamu cia githaka na irima na miti ya mithemba na mithemba. Ithe witu ukiona ni ukumba mundu muhianire waku mugiage ngwataniro nake Ngai mutura muoyo. Ukiumba mundu rume wa mbere ithe witu Adamu ugicoka ukiona Ngai ndari na gikeno kiria kiagiriire ukimumbira muteithia Hawa nyina witu. Ona akorwo ni maumire wega-ini waku Ngai magikora gutagiriire ithe witu horo cio kirumanirira Murungu uturaga muoyo. Muthenya wa muthe tuya Ngai ugituririkania uria atumia magirwo ni gwathikira athuri ao na atumia mendage athuri ao. Ona ithuĩ turia maithe tutigage gukuma ciana citu na gukuma atumia aitu. Jehova mutura muoyo ni tondu uria wacokire kenda kuiganania nawe ukimutuma guku thi na niwe mucukani Lucifer uria wagaga Ngai ithe witu gutuma atumia amwe anini muno mage gwathikira athuri ao tondu ni wohitithagia andu aku Murungu uturaga muoyo. Athuri aria ohetie atumia makaga kwenda atumia ao uria kwagiriire. Ithe witu wewe kigongona-ini giaku githeru twarehe micii itu na kuri we Ngai. Atumia ni matigire kwao kuria maciarirwo na magioka matuike kindu kimwe tondu ni mandiko maku. No Ngai ithe witu ni gukurite njukaniriro muno atumia makahinyirikaga muno ni kwaga kwendwo uria we utwathite tondu niwe watumbeire ateithia aya umahete kio kinene muno Ngai gia kurugamirira micii Jehova mutura muoyo. Uhoro wa mutumia uyu Ngai ithe witu tondu ri kiriga moko-ini maku na maitho-ini maku. Mutumia wanageria Ngai ithe witu gwathika Ngai ithe witu na kureha gikeno mucii wake Ngai. Rugamia mutumia wega Ngai no muhotane tondu iguaga atumia. Murungu uturaga muoyo uria ngoro yake inamite muthenya wa umuthi akonie ciana gwathikagira maithe mao. No Ngai ithe witu na kuhana uguo Jehova uhoro wa gukumwo no kuonekanaga ona tiga gukumwo Ngai ona wendani ukaga. Ndaneana mutumia moko-ini maku Murungu uturaga muoyo. Rugama Ngai ithe witu tondu wanarugama na atumia na magatoria ngoro yake ndikanainame Jehova. Weroraga ngoro thiini Ngai ukona mutumia uyu niendete gwathika niendete kwendwo no we ndonekaga Ngai. Ndaneana mutumia uyu Jehova uyu Ngai aronekaga ta atari kiene no ni ari kiene maitho-ini maku. Murugamie Ngai ithe witu no ture hamwe nake. Reke riri waku ndukanaume iguru riake riria kuhoya Ngai ukamuiguaga tondu uiguaga mahoya. Ninguneana muthuri moko-ini maku Jehova mutura muoyo. Wamumbire Ngai ithe witu mutwe wa mucii kuria hihi atari athikirwo Ngai ithe witu muheage wega waku na uge muingi muno wa guikara na mucii wake Jehova nigetha ndakanaume wega-ini waku. Athuri aingi ni mamugite wega-ini waku na makarega guka nyumba-ini yaku Ngai ni kwaga gwathikagirwo micii-ini yao. Aya mahotaga guka marugamie hinya uria uhetie athuri Ngai ithe witu marugamirire micii yao magitagire micii yao riria kwina gutari Ngai. We urathimaga moko ma athuri mambarario Ngai ona mitwe yao ira ikarairwo ni irathimo. Oya athuri ao marugamie Jehova mutura muoyo na mamenye nio mitwe ya mucii na Ngai ithe witu muthenya wa iria gakinya no tukorie wira uria twarugamie micii itu Jehova mutura muoyo.
kimarugamie wega na mehande wega. Aria kiugo giaku giatharukire thiini wa ngoro ciao na meciria-ini mao ni macokerere magomano-ini ma barabara Ngai na mamenye nio akurugamia mĩciĩ yao na kiugo giaku, tondu mahanaine nawe watumbire twiri a mbere ugicoka gututumira ateithia Ngai. Nikio ithe witũ twaneana mĩciĩ itũ na kũrĩ we, kũrĩa mũthuri atarugamĩte wega twahoya kũrugama wega na arũmagĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ yake, mũtumia na ciana. Ona tuoka nyũmba-inĩ yaku Ngai, reke gũtuĩke atĩrĩ ona athuri mangĩrwo meke ũndũ gũkagaga ũngĩrũgama ithenya-inĩ, nĩ tondũ ithe nĩ gwĩcokia na thutha. Twarũgama wega Ngai, nayo mĩciĩ itũ na bũrũri witũ na matũũra maitũ na thĩ yaku Ngai, mũndũ arũgama hake Jehova nĩ ũkũrathima mĩciĩ itũ na kĩrathimo gĩaku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ, kũrĩa kwagĩte thayũ na nĩ mageretie, kũrĩa mũcukania hiũkaga ta mũtego. Mũthenya wa twĩ ngwatanĩro twarũgama na tuokĩrĩra mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ mĩciĩ ĩno nĩ ĩkũgĩa thayũ. Mũcukani ndũrĩ hinya na ndũrĩ kĩene, amu ithuĩ twĩ ciũmbe cia Ngai wĩ muoyo na tũgũtũria bamĩrĩ citũ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa mũhonokia witũ na ũrĩa ũrahotire gĩkuũ. Ngai mwene hinya wothe, kũrĩa ciana itarathĩka Ngai nĩ waheanire ciana ici na wĩna hinya wa gũciatha irũgame ithenya-inĩ Ngai na cikare wega. Na mũcukani twakwĩra rĩngĩ, ndũrĩ na hinya, ndũrĩ na wathani igũrũ rĩa ciana citũ, ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa matũũra maitũ, kũrĩa mahinya magĩragwo manduma, kũrĩa magĩragwo kũrĩa iria-inĩ kũrĩa kũriku, mahinya marĩa mathondekagĩrwo thĩ nyũmũ nĩgetha mahĩtithanie mĩciĩ ya andũ. Twamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, amu athuri nĩ mendete atumia ao, atumia nĩ mathekagĩra atumia athuri ao, no nĩ tondũ wa mahinya maya matarĩ kĩene marĩa mekũhotwo nĩ thakame ya Jesu Kristo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama na gũtirĩ Jehova. Arĩa manageria kũiga biacara ĩkaga gũtherema, arĩa manathiĩ mawĩra-inĩ makaga gũtherema nĩ tondũ wa mahinya macio manduma, twamagithia kĩene na nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame wega, tondũ mĩciĩ yanakũmanwo nĩngĩ biacara ihingũrĩte mbeca igathira, gũgatuĩka nĩ kũhũthĩrwo ũũru. Mũcukani nĩ twakwa ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ũmwe witũ, na nĩkĩo ithe witũ twarũgama ithenya-inĩ tũgĩthiĩ na mbere Ngai ithe witũ kũrũgamia mĩciĩ itũ na mahoya na kĩo kĩrĩa ũgũtũhe Ngai. Ithe witũ tũtingĩhota na ũgĩ witũ, tũtingĩhota na hinya witũ, no roho waku oka Mwathani, mĩciĩ itũ nĩwe kũrũgama. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya itũ twĩnyihĩtie mbere yaku, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo. Tumia nĩ twaririkanio ũhoro wa gwathĩkĩra athuri, na wathuri merwo matigacoke gũtũkũma na tistanĩri nĩ kiugo kĩa Ngai, nacio ciana ciathĩkagĩre aciari. Ngai agĩtũhe wega wake nĩgetha maũndũ maya mahotekeke na mekũhotekeka ongorwo nĩ wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ tũthiĩte wega ihinda rĩrĩ tũkũheana iheo citũ iria tũkire nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na tũgũkorwo tũkĩina rwĩmbo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa thimũ itũ ya mũbicobu, nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, nĩruo tũhetwo April, tũkorwo tũkĩgatha Ngai naruo. Kuoguo kwaya nĩ mũgũtũtongoria tũrehe iheo. Kwĩhokete nĩ ngoro magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, ũrĩa othe makwĩhokete. Niĩ nĩ ngoro magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra.
ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia Ngai ũratũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania Ngai ũratũgĩra ngumo na goci iragũcokerera Ngai ũratũgĩra na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete niĩ nĩngũra magegania na tha nĩ thengio Ngai ũratũgĩra atĩ ndirĩ na ũhoti gũgũthukĩra Ngai ũratũgĩra niĩ no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci Ngai ũratũgĩra ngumo na ũgoci iragũcokerera Ngai ũratũgĩra na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete niĩ nĩngũra nĩ thengio Ngai ũratũgĩra atĩ ndacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe mũciĩ Ngai ũratũgĩra na niĩ ndacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe ciana Ngai ũratũgĩra atĩ magitagĩre na mamenyagĩrĩre Ngai ũratũgĩra na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete niĩ nĩngũra magegania na tha nĩ thengio Ngai ũratũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha nĩ thengio Ngai ũratũgĩra atĩ niĩ na nyũmba twatũgũtũra Ngai ũratũgĩra tũkũgocaga tene ona tene atĩ kũrĩ maũru kana kũrĩ wega Ngai ũratũgĩra na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete niĩ nĩngũra magegania na tha nĩ thengio Ngai ũratũgĩra atĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai aya rekei tũhoe nĩ tondũ wa indo icio indo ciothe cia thĩ ĩno nĩ ciaku Mwathani amu ithuĩ na ithuĩ watũthondekire na hinya waku tũgĩtuĩka andũ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũtũrathimaga ithe witũ na ũgatũtwatha tũtigokage nyũmba yaku moko matheri nĩ wega nĩ moko mothe matambũrũka makũhe nawe ũtuĩke wa gũtũrathima kũrĩa tũrutaga indo ici Ngai nacio ici igĩthiĩ kũruta wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire wa gũtũma ngumo yaku ĩmenyeke ũcirathime ciĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ona ici ciheanirwo nĩ tondũ wa ihiga wa gwaka mũcatha Mwathani ĩrĩa twĩ na wĩtĩkio mũnene Ngai nĩ tũkarĩkia Ngai ithe witũ ũrathime rathima moko mothe matambũrũka na ũrathime mawĩra maitũ marĩa tũrutaga Ngai tũkĩonera mũgate wa o mũthenya gĩcirathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ.
tuikare thĩ tu request Eriadini witũ oke nĩgetha atũgeithie na akĩrĩkia atũhe kĩrathimo. Genaga muno newe tondo neoje kaga wega na ukanyenda ingosiothe. Bwana asifiwe. Ndero ndimugeithie muriega. Na ni ndi mwega. Jesu ni mwega, ni angenetie, ni ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩ njũĩ ithuothe o mũndũ nĩ aigua harĩa he yake. Atumia mathĩke, athuri mendane na matigakũmane, ciana ciathĩke, o mũndũ anyite harĩa he yake. No igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, twathĩkĩre Kristo, tondũ ũcio nĩwe watwĩtire twĩrĩgagĩrĩre muoyo. O kũmũririkania weekend ino tũrathia kuma Friday nĩ tũgũkorwo na revival fellowships, na nĩ wega sasa hiyo ni kali. Hiyo ucio nĩ njũĩ nĩ wĩra wa ndikuga no nĩ ndamenya. Anyway, today is my birthday and I thank God. Ũmũthĩ I turned 18 by the grace of God. Mwathani nĩ mwega, nĩ angenetie, nĩ ahonoketie, na ndiramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ mũthenya mwega. Ngũgĩciria mũndũ akĩgimaria ciana mũikarĩre ũikaraga ũguo, tondũ nĩ njũĩ ũcio nĩ wĩra wa kĩmwana kĩrĩa gitũ, na collaboration ya andũ me gũkũ ndĩramenya, no Ngai akĩrĩ oro mwega tondũ matikĩhĩtie. Ngũkoretwo ngiuga no ngwenda kũmũririkania ũhoro wa our revival fellowships kuma Friday mweri 12, Friday, Saturday and Sunday, na nĩ ndĩrehoka atĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ tũrĩkoragwo twĩ gũkũ thaa 10 nigetha tukahota gũgĩtwarithania na hau ũguo, na nĩ njũĩ nĩ megũkorwo mahinda mega ma kĩrathimo. Tũgĩe na mahinda ma kũhoya tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na nĩ njũĩ nĩ egũtũtungatĩra na nĩ egũtwĩka wega. Rekei tũhoye. Ithe witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu nĩ twagũtĩa, twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani na twakũnenehia. Twiga we wĩ mwega Ngai, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru, ũtugi waku nĩ mũingĩ na tha ciaku nĩ nyingĩ mũno. Maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ manene mũno, tũtingĩhota gũtarĩria ũhoro wa mũigana wamo. Tũkwenda gũkwĩra nĩ wega tondũ nginya hau tũkinyĩte nĩ tha na ũtugi waku. Mwathani twakũhoya nĩgetha ũgĩtũririkanie ũhoro ũrĩa twagĩrĩirwo kwendana na gwĩkana wega na kũrũmbũyania twĩ gũkũ thĩ. Ũtũteithie gũkwenda mũno mũno, tondũ we nĩwe mũtwe ũrĩa mũnene wa kanitha, na ithuothe tũinamagĩrĩra ũnene waku tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na tũrĩ ciana. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũteithie gũgwathĩkĩra ona gũkwenda, tondũ we wĩ Ngai. Twagũthaitha nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ wiki ĩno twaingĩra, twĩna ngatho mũno tondũ nĩ twetereire maũndũ manene na mahinya o kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ũtũrathime na Ngai ũtũhe hinya wa gũtũra harĩwe matukũ marĩa mothe tũgũtũra muoyo, nĩgetha rĩrĩa ũgacoka wĩna ũnene waku ona ithuĩ tũgakorwo twagĩrĩire agũthiĩ kũgaya muoyo ũrĩa ũtagathira ũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ.
na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ. Jehova Ngai aromuona na amũrathime na amũtũrie wendo-inĩ na tha-inĩ ciake. Mũgĩe na wiki njega. Thank you. Kambo wa Mwathani Gayari hamwe na andũ ake aikĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka Gayari hamwe na andũ ake kaura tabura Gayari hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Gayari hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Gayari hamwe na andũ ake. Thengio kanitha nĩ ũndũ wa gũkenerera birthday ya mũtungatĩri witũ. Ũgĩe na mũthenya mwega na mũthaka na wĩna irathimo. Njuge niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Wanjikũ wa Gĩtonga, nĩ honokete ngenda Kristo nake akanyenda makĩria. Ngaiga ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ũraigire atĩrĩrĩ, ndatũire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtunie ndĩaga rũitĩki nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa niĩ ng'aragu ĩnyume ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua gakwa itiraigana kuuga ũrĩa we Ngai ũnjĩkĩire maũndũ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Bwana asifiwe. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ ndikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai andutĩte, ndikanariganĩrwo. Mũkĩgĩa na wiki njega. Tũkũgĩa na rwĩmbo rwa kuma 431 icio njerũ na 331 icio njerũ. 431 331 kwaya tũtongorie. Mwathani witũ